Graduate the next week Thursday. Aya, Tom- Anguya na 50K na cukuru. 54 na ũrĩa cukuru. Na Na nĩ ũkuona mũndũ na 25 akĩrega. Ta maka nĩguo na challenge ĩyo ĩna bata. Atĩ ndangĩcoka thukuru. Atĩ ndangĩco atĩ Nĩarĩkirie gĩthomo. Ĩĩ, atĩ ndangĩikaria mwarimũ agĩthũkũma. Challenge ĩyo ĩna bata tondũ I think ndathire gwĩka masters na PhD in my 40s. And 50, yeah, got my PhD I think in my late 40s. Na no ndĩrenda gwĩka professor, no ndĩreka write ups. Ah, Ĩni. nice. Ĩni. Keep it up. Koguo rĩ, mũndũ atige kuga nĩ mũkũrũ. Imagine mũndũ akĩrega na 25 na naigua mũndũ ũrĩa ũngĩ athome na 54. Ena double yake. Ndũmenya Julius nĩ hĩndĩ areka masters nena Ena PhD. Ena Julius. PhD na arorete 60. Nĩkĩo nyamũ ici nĩ ibatiĩ gwake ũthondekerwo watho. Ĩĩ, ona mũndũ akũra rĩ, maratathi macio make no mateithie mũndũ ũrĩa wĩ thutha wake. Nĩngũkũhe makwa. Magatiganĩrwo. Tondũ ta rĩu rĩ, Jane, ena 54. Ekũrĩra make mĩaka igana nĩgetha akinye retire. Ĩndĩ ekũrĩra mĩaka Mĩaka 6. Mĩaka 6. Akinye 60 ya retire. Maratathi nĩ mabatiĩ kũneagwo mwana ũyũ wĩ thutha. Ũgatiga, ũgamũtigĩra. Ĩĩ, Kana ũgatigĩra mũrata Ũgatigĩra agagũikĩria. mũrata. No tũbange watho ũcio. Watho ũcio. Nawe kĩengei. Nĩ ũintroduce. Kũgĩa mũmbunge ũmwe angĩtwara mũcwanda ũcio mbunge angĩona ũte na meciria mega mũno. Maratathi ma mũndũ rĩ magatigĩrwo ta rĩu, ta imagine maratathi ta ma mũndũ ta rĩrĩ, ta ũyũ waragia Gĩthũngũ wa Kenya etagwo Lumumba. Lumumba rĩ. Ta imagine atĩ Lumumba rĩrĩa agakũra maratathi make nĩ matuĩka rendered useless. Nĩ athi namo. Nĩ athi namo. Ĩ, Na nĩguo me maingĩ na mega. Watho maratathi ma mũndũ mũthomu rĩ magatigĩrwo mũndũ ũngĩ. No hakiri nĩ ciagayanwo. Makanyaganio. Nĩ tarĩu we nĩwe ũngĩete ma mamu wanyu ũkongerera he ũgĩ waku ũngĩge maratathi ma mwarimũ. Ĩ, tarĩu ma mwarimũ, atĩ rĩu ndigiri ya mwarimũ ĩ nyũmba. Imagine. Ndĩ ndwĩreka. Ah, nĩ aritairio nayo. Ũgũthũkũma yaku, ũgũthoma yaku. Mũndũ aruta wake. Ĩ, mũndũ arute wake. Ĩ, na ũrĩa ũngĩ atindĩke hake. Ĩ, na rĩu ũguo ũguo tũgwĩtĩkia Ngai. Oh yes. Kũrĩa tũnjina rĩrĩ, ndeto ya ĩkoretwo ĩgĩtherema mũno thĩinĩ wa nenda ĩgiĩ mwanake ũrakorirwo agĩtigwo nĩ mbembe yake o rĩrĩ marenda gwĩka ũhiki. Gwĩciria rũgano rũu nĩ ruonete. Marathiĩte gwĩka ũhiki, marendaga gwĩka ũhiki, mararĩ hakuhĩ gwĩka ũhiki. Mbembe yake ĩngĩ ĩreciria ũndũ ũngĩ. Matigĩtie thikũ cigana? Nĩ thikũ 2? Matigĩtie thikũ 2. Matigĩtie thikũ 2 meke ũhiki. Mwanake mũirĩtu arauga atĩrĩrĩ, atĩ ona ambe acenjie meciria. No hanini tu. No menye matigĩtie mũthenya ũmwe. Oi, Tondũ nginya kwarĩ keki na andũ Friday. ciothe nĩ ciaharĩirio na kĩwanja nĩ kĩrarĩ gĩthondeke na hema ikambwo, ngari igakomborwo. Kila Na kitu. Ĩĩ, hwainĩ wa kũroka gwĩka ũhiki agĩtĩria mũirĩtu arauga atĩ he tũmaũndũ a observe no na ambe arũgamie. Nake mwanake nĩ aririe ũmũthĩ ngathĩti-inĩ. Aiga atĩa? Auga thutha wa thikũ 4 nĩ egũthura, thutha wa mĩeri Thutha wa 4 mĩeri 4. nĩ egwetha mũhiki ũngĩ. Nĩgetha mũndũ nĩ akũhingũra applications. Njuga atĩrĩrĩ, reke ndĩmwĩre, nĩ tũtiũĩ nĩkĩ mũirĩtu ũcio onire, tũtiũĩ nĩkĩ amenyire. Rĩmwe ona nĩ ehĩtirie, ĩ tondũ rĩu hau nĩ gũkĩmũturia ngoro na njĩra nene mũno gũgĩeterera atĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũndũ agĩkinya ũhiki nĩguo ũramwĩra, either nĩ kũmũrĩhĩria kĩndũ gĩtagwo revenge, he kĩũndũ aneka agetera mwanake ũyũ ndagĩka ya mũico nawe nĩ ũkandambũra. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ rĩ, hihi akĩmenya nĩ akorwo na affair ĩngĩ, na rĩu rĩmwe mũndũ nĩ akĩendaga gwĩkenia andũ kaiga no gwĩka ũhiki nĩguo andũ matigakĩrakare, no nĩ ndamenya ena mbĩmbĩ ĩngĩ aigĩte. Nĩ tũtiramenya gĩtũmi. Kĩndũ gĩa gatatũ rĩ, ndikugĩra haha tondũ nĩ hihi ti ahonoku, githĩ tiguo? Nĩ rĩu ndũngĩkĩmenya hau hangĩ, tũtigũkiuga mũno. Aracemania no okunderu. No ũkorwo. Ndarĩkia. Kana Aya. kana waragania rĩu. Arona ndekũmĩrĩria maũndũ. Ona kĩũria ingĩkorwo nakĩo nĩ rĩrĩ, ũndũ ta ũyũ ũngĩthemwo atĩa? Tuge rĩu hena mwanake na mũirĩtu marenda kũhikania. Ũndũ ta ũyũ ũngĩthemwo atĩa? Ndĩ kana counseling no ĩteithie? Way Premarital before. counseling, reke ngũre bwana Wahienyo, andũ nĩ mahũthagia ndeto ya kĩhiko mũno, kũhũthia biũ. Mũndũ akona niĩ nĩ njũĩ kĩhiko na nĩ njũĩ ũrĩa ngatwarana na kĩhiko. No kĩndũ gĩtagwo premarital counseling nĩ gũikara na ũkaria na mũndũ. Nĩ wega mũndũ othe ũreka kĩhiko rĩ, akamba agetha mũtiri, agũkorwo nĩ pastor, agũkorwo nĩ mũndũ mũgĩ wa nyumba kumi, nĩ gũtigaga o gĩcagi mũndũ wĩna ũgĩ, angĩkĩaga agũkorwo nĩ counselor. Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrameka counseling nĩ tũmenyaga na tũkanjia gũpick kaũndũ kona ũyũ ti serious. Kana hihi nĩ kawĩra koyũ endete kawĩra harĩa ĩ tondũ mũkĩaria na igua, oh, the job, the job aragia tũndũ tũrekagĩrwo nĩ wĩra ũcio na mbia icio, ũkona wĩra ũngĩgathira rĩ, kĩhiko Kĩhiko nĩ nĩ gĩathira. gĩgatũra. Koguo nĩ wega andũ mambe meke maũndũ merĩ. Namba ĩmwe, na gĩkũyũ courtship ĩtagwo kuua. Kuha. Kuha. Nĩ wega kwamba kũgĩa na courtship mbere mũtanahikania, mũkamenyana wega. Ta rĩu araiga ũhoro wa mĩeri 4, mĩeri 4 ndangĩteithĩka. Ndagakorwo hirĩte. Ona namba ĩmwe ndahonete, namba 2 ona ũrĩa ekuona ndamũĩ. Mũndũ ũkoya ta mĩaka ĩno mwana wa hianyũ 2 na ũkamenya mũndũ ũkinya kwao, ũkamenya kana hihi rĩ nĩ gwatigĩtwo mũtumia ũngĩ gĩcagi. Na twana. Ĩna twana, ũkamenya history yao. Andũ aya rĩ nĩ mahanaga atĩa, nĩ marũgamagia ihiko, ngũhoya mahoya marĩkũ? Ko nĩ kwa avoid ũndũ ũcio, andũ nĩ mekwenda makaranagĩria na makagetha mũndũ wa gatatũ, wa kana. Ĩ tondũ twĩrĩga haha Kahawa West rĩ, mwanake ũrĩa wakanjĩrwo ũhiki akĩita. Nĩ kuonania ekĩrĩte everything, ekĩrĩte maũndũ Ekĩte maũndũ mothe. Mothe. Ĩ matigĩtie wiki ĩmwe rĩ, mũirĩtu akĩmwĩra ũhiki ndũgwĩkĩka. Matigĩtie na nĩ a kanitha. No etagĩrĩra nĩkĩ? Mwanake rĩ no kũremwo aremirwo gũthiĩ na mbere, akĩita. Rĩu maũndũ ta macio, Pastor Jane rĩ, mũndũ hihi nĩ tokorwo tũraria haha nawe ũngĩ ũratũthikĩrĩria ũtigĩtwo kana arerirwo ira. Nĩguo. Nĩguo. Akĩita. Hoka nĩ courtship kana rĩu kuha gũkũ na kũmenyana rĩ, nĩ harĩ tũngiuga atĩ reke tũikare mĩeri 2 kana he kahinda karĩa ũngiuga atĩ gaka nĩ kaiganu? Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ mĩeri 2 mũndũ nĩ eko act, mũndũ nĩ egwĩtua aiyo na mũndũ egũkĩoya karũni na mĩeri 2 akũige wega mũno. Ona mũndũ egũgĩtua ũrĩa e mũkenu, niĩ njugaga ohe ihinda ta mĩaka ĩno. Mĩaka 2. 2. Hatirĩ na ihenya. Ona tigai gũteng'era, kĩhiko nĩ gĩa tene na tene. Mĩaka ĩrĩa ĩ mbere yanyu nĩyo mĩingĩ. Oya mwaka ũmwe, mwaka ũmwe na nuthu kinya mĩaka 2. Menya mũndũ, ũkamba ũkarora atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ kana mũirĩtu ũyũ rĩ, acokagĩria atĩa makanga, amaragĩria atĩa akiuma matatũ-inĩ? O tũkũigua arakwarĩria enyihĩtie, no akĩmarĩria amarĩria akĩmaikagĩria moko. Mwathi mũkawa rĩ, kana ocimani rĩ, amaragĩria atĩa? Aciari amaragĩria atĩa? Tondũ ũrĩa ũkwarĩria mũciari wĩ mũthuri rĩ, nĩ kũnyonia ũrĩa ũkũnjarĩria niĩ na your sisters, value ũrĩa ũhete family ĩno ya Sara, rũruka rwa Sara. Nake mũtumia ũyũ rĩ, nĩ hotaga kwĩnyihĩria rũruka rwa Iburahĩmu. Nĩwanyita? Tũndũ tũtũ rĩ, ti atĩ nĩguo mũte, no nĩguo ũmenye atĩrĩrĩ, haha ndĩna gacharĩnji twagĩrĩirwo nĩ kũbanga, kana haha nĩ tũngĩbatara kwamba gũteithio. Courtship yendaga maũndũ ta macio. Mũndũ ũkamũmenya, ũkamenya wĩna thirĩ, wĩna kaũndũ gatarathiĩ wega, ĩhi mũtũrĩre-inĩ wĩna handũ wĩna challenge, nĩguo mũkĩingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, percent ĩrĩa nene rĩ, hatirĩ na shock ĩgoka. Okay, wandirikania harĩa ndarĩ, ũrĩa twarĩ nake cai woka gĩkombe kĩarĩ na kaũndũ, gĩkombe kĩu nĩ kĩagwĩte thikũ ta 2 mbere gĩgakorwo kĩ chimbĩte hamwe na kwarĩ hakuhĩ mbara, na ngwĩciria ũcio warĩ mũthenya wa mũico kũmuona. Serious? Yes, ũngĩthiĩ kũruta mbara mũkawa nĩkĩ? Ah, rĩu mũndũ ta ũcio wona Athiĩ mũndũ kũruta ta mbara ũcio mũkawa. rĩ, ũcio ona gwaku nĩ agakũhũra. Wagoka na kĩndũ Ũgandĩka. Gwaku nĩ ũkũhũrwo ũguo. Koguo ona mũndũ ena anger issues, amba wĩtheme. Alright. Haya, tũrona kĩũria kĩa haha. Pastors, geithĩkai mũno. Twageithĩka. Mũthuri wakwa arĩ na affair mĩaka 11 mĩhĩtũku, no ndamenyire ũhoro ũcio mĩaka 4 mĩhĩtũku kũhĩtũkĩra a family friend, ona gũtuĩka ndiamenyire marĩ nau. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũkoretwo tũkĩhĩtania na ndiakoragwo ndĩna thayũ. Mwaka wa 2021 nĩ twathire counseling kũrĩ pastor witũ na ngĩciria atĩ maũndũ nĩ mahorera, but since August this year, rĩu mwaka ũyũ tũrĩ mweri wa kanana, ndihotaga kũrora mũthuri wakwa nginya maitho nĩ kũrakara. No nĩ thutha wa kũmenya atĩ ndũgũ ĩrĩa marĩ nayo nao, affair ĩrĩa agatwĩra ndũgũ ĩrĩa marĩ na, arĩ nayo marĩ na one of our bridal team ladies hĩndĩ ya ũhiki witũ. I still love him but I cannot trust him 100%. Please advise. Ingiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ta ũcio gwĩkĩka nĩ ta gĩcicio gĩgũkua, no nĩ ũgũkĩnyitithania, no rĩmwe nĩ ũrĩonaga tũmĩatũka. Wanyita? Okĩrĩ oho no gĩtiraruta wĩra mũtheru. Nĩ ũgũkĩona na nĩ gĩgũkuonia ũthiũ waku, no rĩmwe nĩ kĩgĩa na tũmĩatũka. Kĩrĩa kĩendaga nĩ mũthuri ũyũ nake amenye atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wakwa ngũmũkua atĩa nĩguo ironda ici ci ngoro cihone. Tondũ ironda cia ngoro imwe athuri nĩ maiginoaga makera mũtumia ũyũ nĩ kũrakara, reke athiĩ akĩyaragia akĩyaragia akĩyaragia, tondũ harĩ we ruo nĩ ũndũ mũgeni, nĩ ũndũ mwerũ. Onakorwo ekĩkire mĩaka 11 mũthiru rĩ, hĩndĩ ĩno aramenyire nĩguo ruo ruo rwake rũranjirie. Trust yũkaga hĩndĩ ĩrĩa nake mũthuri aiga atĩrĩrĩ, niĩ thimũ yakwa ndigwĩkĩra password, wenda kũnjũria ciũria nĩ ngũcokia, na mũthuri o angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria ndũkae kũnoga. Healing ĩkoragwo ĩga process kangĩ. Rĩmwe na mũtumia nĩ ekũmũhũrĩra thimũ, wĩkũ, tiga ũtinda ũkĩmũria ũnjũragia ndĩkũ nĩkĩ, mwĩre ndĩ hana, athiĩ ũguo ngoro ĩkĩhonaga. No nake mũthuri ndakamĩkĩre gĩtũmi gĩa kwaga kĩ kũmwĩhoka. Ko ingĩ mũirĩtu onake mũtumia ũyũ nĩetĩkĩre kũhona, angĩkorwo mũthuri nĩma nĩagarũrũkire, mũndũ nĩetĩkĩraga akaiga rĩu nĩndatua itua, nĩ gwekĩkire, reke twake kĩhiko. Ĩno it's a journey. Tondũ nĩ hĩndĩ aramenyire rĩ, kũhona nĩ ekũhona, na makĩria ũguo makahoya hamwe. Kũhoya hamwe, na akorwo ena kĩũria kĩmwe, uma kũ, wacererwo atĩa, kĩ, nĩ thimũ nĩ amũrie, onake nĩetĩkĩre kũhona. Alright. Ndakwa ndeciria ũhoro wa rĩrĩ, mũtumia ndarĩ ariganĩrwo nĩ ũhoro ũyũ wothe, no korwo hihi nĩamuoheire na harĩa mbere haha aratwĩra nĩamuoheire ona rĩu mathiĩ counseling mwaka wa 2021, no nĩ hĩndĩ ũhoro ũyũ ũracokire. Twĩragwo tuohere na tũriganĩrwo, forgive and forget. Atumia nĩ mariganagĩrwo? Oria atumia nĩkĩ, athuri nĩ mariganagĩrwo? Reke njuge kũriganĩrwo rĩ, bwana wa hianyũ rĩ, kũriganĩrwo mũndũ ahĩtĩirio nĩ element ya mũndũ kĩũmbe wa Ngai, human being, no anyita. Na kũriganĩrwo mũndũ ndariganagĩrwo, ũrĩa gwĩkaga nĩ ũndũ ũcio wagaga hinya wa gũkũ affect. Hũthĩre ũrĩa kiugo ho. gĩa gĩthũngũ, it loses power over you. Ndũgũtuĩka atĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgũkuĩte, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtareketie ũndũ, nĩ ũndũ ũcio ũgũkuĩte. No ũngĩũrekia rĩ, ũndũ ũcio wĩho no ti mũrigo harĩ we. Mũndũ amenyaga biũ biũ nĩ honete hĩndĩ ĩrĩa ndeto ĩyo yatiga gũtuĩka mũrigo harĩ we. No hĩndĩ ĩrĩa ĩ mũrigo harĩ we, bado ndũhonete. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkuĩte wĩ ciande-inĩ ciaku. No hĩndĩ ĩrĩa ũkaũrekia rĩ, ũkaiga, nĩma nĩ gwekĩkire, but it's okay. I moved on. Alright. Haya, tũrore kĩũria kĩngĩ. Twarerirwo twĩna my two brothers nĩ our single mom ũrĩa watũrerire nginya tũkĩigana. Ndagĩka ĩno nĩ wa mĩaka 76, 76 years old. My mom nginya ũmũthĩ atũire e mũnyui wa njohi piũ piũ kuma tũrĩ o ciana, na ndageririe kũmwarĩria atige njohi o nginya tũkĩhĩtania, na ndageretie nginya kũmũtwara rehab, ũndũ ũrĩa watũmire tũhĩtanie. Niĩ nĩ ndahikire na ndĩna twana twakwa twĩrĩ, tũmahatha twa 4 years, na twana twakwa na my husband ndindamatwara gwitũ tondũ ndĩciragia wona mathi makore my mom e mũrĩu ndĩgũkorwo ĩ njega. Ngwĩka atĩa nĩgetha hote gũkorwo ngĩohera my mom na hote gũtwara famĩlĩ yakwa kũrĩ mũciari wakwa? Ngwĩciria namba ĩmwe nĩ gwĩtĩkĩra your mom ũguo ahana. Mũtũrĩre ũtwĩraga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria hau ona Bwana Benson nĩekuugĩra reverend. Maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia he handũ hakinya ũgetĩkĩra ma mũciari. Tondũ mũciari ndũkagĩa na ũngĩ. Ona no gũkorwo na aciari angĩ pastors, no waku nĩ mũrevi, no ũyũ mũrevi nĩwe waku. Na nĩwe the reason, nĩwe gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo thĩ ĩno. Ndwĩ mũkaci. Ndũngĩmũkaci. Ndwĩ mũhũra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Ndwĩ mweherera. Nĩwe Ngai yaku yakerio na hĩndĩ ĩyo. Nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku. Oguo ahana. Mũtumia ũyũ nĩ ingĩenda twambe tũmenye atĩrĩrĩ, anjirie kũnyua nĩkĩ? Tondũ possibly nĩ agereire ruo rwa ngoro, akagĩa kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ rejection, roho wa kũmenwo, akagera maũndũ maritũ, mũtumia akĩanjia kũrĩra njohi-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga njohi-inĩ bwana wa hianyũ, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ waciarirwe njohi-inĩ, especially atumia atagereire handũ. Hihi mũngĩmuonia wendo rĩ, ona no anjie kũmũkuhĩrĩria. Na tondũ agũkuhĩrĩria nĩ kuona mũtũrĩre waku ũhana ũũ rĩ, athiĩ agĩtigaga. He mũini ũmwe ĩ, ũngenagia mũno tondũ aigaga nyina arĩ mũthondeki wa cang'aa. No nĩwe nĩ mũini, na nyina no acokire kũgarũrũka. Koguo matware o ũguo, reke mamenye mamu wanyu, tondũ onao nĩ marĩkĩrire ũka wĩ wako. Na imagine mũthuri waku atoĩ mamu wanyu nũ. Ũguo nĩ mena ciana cia mĩaka 4. Tũmahatha twa 4 years. Nĩ Koguo nĩ kuga atĩ 5 years. Around 5 years matirĩ mathiĩ. Kuna ona ndoĩ nyina. Ona matiũĩ nyina, twana tũtũ tũtiũĩ cũwe. Hiyo na hĩndĩ ĩrĩa agetwo cũcũ nĩguo agatiga kũnyua. Ona mũrigo wa gwĩtwo cũcũ rĩ, no amũhe gĩtĩo ngarama ĩngĩ, ĩĩ. Na mamwende na akamweria akamwa, "Mami, ũguo rĩ, nĩ ngwendete, no nĩ ingĩkena makĩria korwo atiga kũnyua." Na akĩmenye ũyũ nĩ mũciari. Rĩmwe aciari nĩ maroraga makona ũyũ ndĩramũrerire kuma ge kana, rĩu nĩoka nĩanjia kũnjĩra. Rĩu ũhoro ũcio wa ndĩ mũciari no ta ũrĩa wonaga mũciari wona akũra anjia kũnyua ndawa, nĩũramũbatara kũmũrehere ndawa, kũmũririkanagia kũnyua njohi, ũkona nginya Kũnyua njohi? Ah, kũnyua ndawa, kũmũririkanagia kũnyua ndawa. Nĩwonaga meciria nĩ makorwo makĩanjia tarĩ gũcenjia, akona ta ũramũkũma, ta wamũcokia harĩa we warĩ wĩ mwana, rĩu nĩ watuĩka wanjia gũtuĩka mũciari wake. Nĩ wamenya, bwana wa Hienyu, andũ aingĩ nĩ mogagĩrwo kĩrathimo hau. Ona mũciari waku angĩtuĩka hiyo na nĩ agĩire na mĩrimũ ĩno ya dementia ĩno ĩtũmaga mũndũ ariganĩrwo rĩ, mũciari ũcio nĩ mũciari waku na gĩtĩo gĩake no mũhaka. Ũngĩigua we ndũrĩ na grace ya kwaria nake, hihi nĩ ũrarakara, tũma tata wanyu na ũmwĩre atĩrĩ, "Please aria na mami, mwĩre ABCD nĩ ũrandura." No hĩndĩ ciothe he kĩndũ kĩhotanaga, bwana wa Hienyu, na nĩ wendo. Hĩndĩ ĩrĩa warĩria mũciari waku wĩna wendo rĩ, wendo ũcio nĩ ũhehenjaga ngoro. Nĩ wendo ona ũkĩaria ciugo igĩrĩ tu cina wendo rĩ, nĩ cikĩraga mũndũ ũraria ciugo cina gũkũmana, ciugo icio tu, "Nyua ndawa," "Ndũkĩnyue ndawa," no nĩ icio no ciugo. No ningĩ wendo ũcio nĩ ũhonagia ona mũciari. Nĩ ingĩenda kwĩra andũ arĩa caregiver, tondũ rĩmwe ona nĩ megũkĩnoga, tondũ mũciari nĩ aregire kũrĩa, mũciari nĩ aregire gwĩthamba, nĩ aregire ndawa. Ũngĩigua nĩ ũritũhĩirwo, amba ũkoima, "Njokera Ngai, nyongerera hinya." Ĩĩ, tondũ kĩrathimo no mũhaka tũkĩgae. Ĩĩ. Alright, haya tũkorwo tũgĩcokereria na kĩũria gĩaku kũhĩtũkĩra 20014. Ĩkorwo hena kĩũria, hena kaũndũ gagũthumbũrĩte mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, ũngĩenda gũkorwo ũgĩteithĩrĩrio, twĩna Pastor Jane gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thondekere kũhĩtũkĩra 20014, tũgĩcokereria na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kĩũria gĩaku. Nyambe ngũtware kũrĩa kwa Ajab, kũrĩa ndakwĩra atĩ no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya ngari njerũ na wahũthĩra mũtu wa Ajab na ũroreka thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa Ajabika Ushinde Promotion, no kũgũra mũtu waku wa ngima kana wa ngano wa Ajab. No kĩririkane twĩ ihinda rĩa thigũkũ, koguo andũ mangĩũka gwĩcera marugĩre cabaci na mũtu ũyũ wa Ajab, gakima mũtu no wa Ajab wa ngima. Na oho korwo ina mweke ũkorwo ũkĩhotana, kwĩna airtime ĩrakorwo ĩkĩhotanĩrwo, kwĩna nduthi o kiumia o kiumia, mbĩrũ cia mũtu ciĩkuo cia kuma kũrĩa kwa Ajab, gas cylinder ĩgwetereire, kwĩna thimũ, shopping vouchers, na hena ngari mũthemba wa Suzuki Swift ĩgwetereire. Ũreka atĩa? Wona wagũra mũtu ũyũ waku wa Ajab, nĩ ũgũkorwo ũkĩona atĩ watumũra thĩinĩ wa bagiti nĩ ũkuona hena promo code kana kodi hau. Ũgũbatara ũkorwo ũkĩmĩtũma kũrĩ namba ĩno ya thimũ, 20247. Wandĩke promo code ĩyo, mĩtũme kũrĩ 20247, ũcoke ũrũmĩrĩre makinya nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Ajabika Ushinde draw. Na mĩtuĩre yothe ĩ thĩinĩ kana ĩna code ĩno ya kũingĩra thĩinĩ wa draw ĩno, ĩna red ribbon haha igũrũ ya gũkwĩra atĩ ũyũ mũtu wĩna promo code thĩinĩ. Koguo ona watumũra wone code ĩyo, ũkorwo ũkĩmĩtũma kũrĩ 20247. Nakuo kũrĩa gwavuta mkia, no kũririkania atĩ kaũndũ nĩ kahũthũ mũno. Woya wona woya thimũ yaku, ũgakorwo ũgĩkĩhinya *675#, *675#. Wona weka ũguo, ũcagũre vuta mkia. Wona tigiti waku wa ũgũra ũrĩguo wa mũico piũ piũ, we ũgakorwo wĩ mũhotani na mbia ciaku ũgakorwo ũgĩtũmĩrwo hau hau kũhĩtũkĩra thimũ kuma kũrĩa gwa vuta mkia. Wakamiri tũkĩte thĩinĩ wa ciũria na Pastor Jane, na ũkũririkania atĩ NCBA no ĩrathiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩtherema o hamwe na Kwandando, kana bengi ya NCBA nĩ ya mũndũ wothe wĩna biacara nini, wĩna biacara nene. NCBA marakwĩra atĩ mĩrango itũ nĩ mĩhingũre hĩndĩ ciothe, ũka nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtungatĩra, nĩgetha biacara yaku ĩkorwo ĩgĩtherema na ĩkorwo ĩkĩambambatĩra. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 66 ya bũrũri witũ wa Kenya tũrĩ ta bũrũri, bengi ya NCBA nao marakorwo magĩkũngũĩra mĩaka 5 kuma rĩrĩa makorirwo makĩnyitana na NIC, na no marathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩrithia mĩtũrĩre ya customers na ahũri a biacara. biacara na kũmahũra njeki. Na bengi ya NCBA nĩyo nene mũno gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ assets, na noyo nene mũno gwakinya nĩ customers, tondũ thĩinĩ wa Africa yothe mena makĩria ma customers mirioni 60. No ririkane NCBA nĩo makũrehire kĩndũ gĩtagwo M-Shwari ũndũ ũmwe na Fuliza, na marakwĩra reke tũthiĩ mbere hamwe, twende mbele pamoja. Thĩinĩ wa wĩra waku tũthiĩ mbere hamwe, twende mbele pamoja na NCBA. Gĩthiĩ thĩinĩ wa rũhonge o ruothe rwa NCBA ũhingũre account nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere twĩ hamwe, twende mbele pamoja. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamĩgĩ tũkũririkania ũhoro wĩgiĩ mbeca twĩ nacio ciaku. Of course, twenda gũkũnengereria draw itũ. Ririkane atĩ andũ arĩa maramũkĩra festive bonus ya 20,000 nĩ maraciamũkĩra. Andũ 10 megũkorwo makĩgunĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na we ũingĩrĩte mũtaratara-inĩ ũyũ, ũgathiĩ harĩa M-Pesa paybill number, ũgekĩra 91 91 55, 91 91 55, account rĩtwa nĩ Kameme, mũigana wa mbeca nĩ 50 nginya 1,000. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca. Alright, thaa 3 gatiga ndagĩka 15. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus. K24 Plus. Come, Nikuplug. I admit, before we met, I'd let myself go a little. I thought, how on earth am I going to keep up with her? So I went back to the gym. She changed my diet. Delicious food made with fresh fry cooking oil. Now I feel great. Cholesterol free, natural vitamin E, triple refined fresh fry premium cooking oil for healthy living. Nĩ ihinda rĩa gũtuga ahotania mahenya marĩa marĩkia gũthira. Namba 1, John Waihenya, we ndũrainũkia ona kĩ. Namba 2 nĩ Peter Ndũhiũ, onawe ndũrona ona kĩ. Ũtũgeithanĩre wakinya kwanyu. Wa mũico ũrĩa wabuta mkia nĩ Jeremia Cece. Congratulations, we nĩ ũrainũka na kĩondo kĩa mbeca. Ũguo nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa mũthako wa vuta mkia. Tigiti yaku yakorwo nĩyo ya mũico kũingĩra kĩondo-inĩ, ũkehotanĩra mbeca na ũkarĩhwo hau hau kũhĩtũkĩra M-Pesa. Hihinya *675# ũcoke ũcagũre vuta mkia. Cagũra kĩondo kĩrĩa ũrenda kũingĩra gatagatĩ-inĩ ga ciringi 20, ciringi 50, ciringi 100 na ciringi 1,000. Rĩkĩrĩria na gwĩkĩra pin yaku ya M-Pesa, ũmenyithio tigiti yaku ĩ namba cigana. Vuta mkia, shinda pesa. Thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB number 895. Gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Tiga kũmaka, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũtĩithagie, na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩguo kwĩgwatĩra. Isaya 41 kamũhari ga 10. Ta skiza ya kũhihinya *860*375#. We tanekereria ngima ya kabagara hau na matumbo, na ndauga ngima ya kabagara. Gikeno, raha, chapati soft soft, ugali kushika kushika. Mũikari wa Kayole na kũrĩa kũrigicĩirie, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkocemanie na team Canjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kayole Kona, na ũcoke ũnengererio kĩgoco nĩ Karango wa Mũraya. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko, Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka 1 kwa 1 kuma Kayole Kona. Tumagarĩtio nĩ Joy Millers, arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kabagara mũthenya ndĩ wĩra, kabagara hwainĩ ngĩkoma, kabagara. Alright, wakamwira cokete kuri Pastor Jane Nyabe. Ngũririkanie atĩ NCBA no marathiĩ na mbere gũkorwo magĩtherema ũndũ ũmwe na kwandandũka. Ndakonda kwĩra atĩ NCBA nĩ ya mũndũ wothe wĩna biacara nene kana biacara nini. We ndũkamake, o rĩrĩa tũrakũngũĩra mĩaka 60 tũrĩ ta bũrũri wa Kenya, nao NCBA marakorwo magĩkũngũĩra mĩaka 5 kuma rĩrĩa makorirwo makĩnyitana na NIC, na no marathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩrithia mĩtũrĩre ya customers na ahũri a biacara na kũmahũra njaki tawe. Nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ndeto ĩno rĩ, ũingĩre thĩinĩ wa rũhonge o ruothe rwa NCBA. No ririkane NCBA nĩo makorirwo makĩrehe kĩndũ gĩtagwo Mshwari o ũndũ ũmwe na Fuliza. Na no nĩ makoretwo kana nĩo makoretwo manyitĩrĩire namba ĩmwe gũkorwo marĩ bengi ĩrĩa nene mũno guoka nĩ assets, na mena customers makĩria ma mirioni 60 thĩinĩ wa gĩtarũ gĩothe kĩa Africa. Magagĩkwĩra atĩrĩrĩ, reke tũthiĩ na mbere twĩ hamwe, twende mbele pamoja thĩinĩ wa wĩra waku, twende mbele pamoja. Ingĩra thĩinĩ wa rũhonge o ruothe rwa NCBA ũhingũre account nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ mbere twĩ hamwe, twende mbele pamoja. Mĩtambo-inĩ ya kameme kamwe angĩkorwo nĩ kwenda rũgambi rwega thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ, ndũkĩoe thimũ yaku wandĩke SMS, na SMS ũkwandĩka W ũkorwo ũgĩtũma kũrĩ 23175, wandĩke W ũkorwo ũgĩtũma kũrĩ 23175. Wona weka ũguo, ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũkorwo ũgĩtũmĩrwo nĩgetha wamũkĩre rũgambi rwega thĩinĩ wa thimũ yaku. Na thĩinĩ wa vuta mkia gũkũ nakuo nĩkuo ũrakorwo ũkĩhotanĩra mbeca nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩgũra tigiti na wakorwo ũkĩrigia, na ũreka ũguo na njĩra hũthũ mũno kũhihinya star 675 hash, star 675 hash. Wona weka ũguo, wakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa vuta mkia, ũgacagũra vuta mkia, ũgakĩgũra tigiti waku. Wona tigiti waku, wona warigia pio pio, ũgakorwo wĩ mũndũ ũrĩa wĩhotanĩire na mbeca ciaku iraingĩra hau hau thĩinĩ wa thimũ yaku kuma kũrĩa gwa vuta mkia, star 675 hash. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũrabatara ũkorwo ũkĩhihinya nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa vuta mkia. Reke tũke thĩinĩ wa gũthondeka mĩciĩ na Pastor Jen. Pastor Jane aĩ na kĩũria kĩa mũndũ ũrauga atĩ akoretwo, been dating this girl for almost one year. Tũkoretwo twĩ hamwe kahinda-inĩ ga kĩndũ mwaka ũmwe, tũrabanga ũhiki around Christmas mwaka ũyũ. Not to my surprise, she happens to be a niece to a lady twagĩire kana nake, kana nĩ niece wa mũirĩtu twagĩte mwana nake ndĩ campus mwaka wa kana. Twendanĩte o kahinda gakuhĩ tu na tũkĩgĩa kairĩtu, no twatiganire o na thayũ. Nĩtũkoretwo na communication kidogo kidogo, na hĩndĩ ya holidays nĩ thiaga ngona kairĩtu gaka gakwa. Aroria ngwĩka atĩa? Magendani na mũirĩtu, mũirĩtu arakora ona nĩ ta niece yake, tondũ gĩkĩringithania ũrĩa marĩ nake mũirĩtu ũrĩa wagĩte kana rĩ, nĩ niece ya mũirĩtu marĩ na kana nake. Koguo Arĩ o campus. Koguo ũyũ arenda kũhikia rĩ, nĩ cousin ya Amwĩtaga tata. Niece, etaga ũcio tata. Haya, ũyũ arenda kũhikia koguo nĩ cousin ya Ya kana ya kau. kana gake. Koguo arenda kũhikia cousin ya mwana wake. Koguo mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ korwo nĩ cousin ya mwana Haya, koguo ya mwana wa mũthuriwe. Na mũtumia ũyũ akorwo arĩ tata wa, okay. Cousin. Okay, tucokere twambĩrĩrie mũthuri ũyũ rĩ, kana gake rĩ, cousin ya kana gake rĩ, nĩ arenda kũhikia. Nĩguo. Rĩu aroria. By the way, cousin ya mwana wake, you are right. Yes. Tuge atĩrĩrĩ, bwana wa hinya, hau hatirĩ na thĩna na hatirĩ na mahĩtia. He maũndũ mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ ya mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Aya nĩ andũ kuona atĩrĩrĩ, matietiganire na ũru, no aroaga mwana ũyũ agĩthiĩ njĩra ciake, ũyũ agĩthiĩ njĩra ciake. Ũrĩa hangĩka hihi makĩhika nĩ ũguo, no hakĩambe hagĩe na kaũndũ kanini ũguo ega friction. Mũtumia ũyũ agakĩrigwo rĩu gũkũ ngũingĩra gũkũ atĩa. Na reke ngwĩre, he tũ challenge tũkaga. Ta imagine rĩu mũirĩtu ũyũ niece nĩ agĩa mwana ĩ, tata we nĩ athiĩ kũmuona, nĩwona rĩu niece arĩoaga tata we akĩrigagwo kana hena kawendo. Nĩ rĩu meciria no magĩteng'eraga, no mangĩhota kũhonia stage ĩyo ya mbere rĩ, kĩhiko no kĩrũgame. Stage ĩyo matikwaga o kaũndũ kanini, no kahuũkani kau ti kaũndũ kangĩtũma maremanwo ĩgakwĩũria ciũria icio. No angĩkorwo nĩ icio nĩ atũire oĩ marĩ ndũgũ na tata rĩ, no nĩ mwana wake rĩ, ngwĩciria nĩ kaũndũ ngoro hihi agĩtĩkĩrie, tondũ ndaigua te kaũndũ ga first year university. Fourth year. Fourth year Fourth year nĩguo university. magĩire mwana, koguo ngwĩciria magĩire ka junior macoka makĩrĩkia thukuru probably. Na mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake. Na magĩtiganagia thayũ. Gĩa thayũ na nĩ athiaga kuona mwana. Hei, ona tũtiũĩ kana ona iria nicio kũu tũtikĩũĩ. No, by the way, no ũkorwo. No gũkorwo no yache tũtingĩmenya. Niĩ njuge atĩrĩ, ndiona mahĩtia, no harĩa hangĩkorwo na kahuhũkanio rĩ, kĩrĩa gĩkũmaiga me mũthingi-inĩ mũrũmu rĩ, nĩ kũririkanania atĩ ũyũ arĩ in my past, ti wa rĩu, no agatene na kũu nĩ ndaimire. Na tondũ kũna hihi nĩ emunyire mĩri rĩ, haro ĩgagĩũkĩra kũ thĩna wokaga rĩrĩ, bwana wa hianyũ, harĩa ũkuona mĩri ti mũmunyũku, ũkona andũ aya nĩ matiganire, no ningĩ monana ona ngeithire mageithania nĩ ndaihu mũno. Ĩ mũndũ akĩregire na guoko akũgeithia akũgeithia. Yes, makĩna mwana hamwe no kũngĩkorwo nĩ marona hatirĩ na ũndũ rĩ, ona thi kuona mwana hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkaga tiga o kuona mwana rĩ, ndikuona guoya ũngĩũkĩra ha. Okay. Ciana ici nacio ciakũra ciamenya ũrĩa kũhana rĩ, itigakorwo na thogothogo. Hatirĩ mũtũrĩre ũthiaga ũguo, mbona wahianyũ mũtũrĩre ũhana ũguo. Ndũngĩaga gũthiĩ na mbere atĩ kairĩtu kae kũhika atĩ tondũ cousin yake nĩ akoria ĩhĩ ruona ũrĩa mageka rĩ, ithe nĩ akamera o tene ũũ tondũ nĩ mwana wakwa ũkage gũcera, nĩ ũkage gũcera kwao. Ithe we ndathiaga kũmũcerera, rĩu ndangĩthi kũmũcerera, reke mwana ũyũ agoka rĩmwe kũmacerera nĩguo na mangĩkagĩa mwana ũngĩ rĩ, akamenya this is family. Ĩni. Hey, all rĩu right. no korwo me family mena mũno kwanja. Babe, extended family. Nĩ extended family. Magĩtagana na cousins. Nĩ cousin biũ. Ĩĩ, biũ biũ. Nĩ cousin na half sister. Aciari aitũ matiganire tũrĩ anini na baba nĩwe ũtũrerete. Ndathiĩ gũcerera mami witũ kũrĩ ũrĩa wanjiarire, kũrĩa acokire kũhika thutha ũcio, ngĩkora nĩahũragwo na kũrumwo nĩ mũrũme ona nginya ndĩ kũu. Nĩ mĩaka 16 kuma hĩndĩ ĩrĩa twatiganire. It's now been 16 years down the line, na rĩu marenda kwerũhia ũhiki wa kanitha rĩu nyina nyina ũyũ wamatigire. Ona gũtuĩka nĩ nyonaga atĩ ndakoragwo aiganĩire na kĩhiko kĩu. I'm afraid kũmwĩra atigane nake na ndiũĩ ngwĩka atĩa. I don't know how to handle this. Please help. Araiga mũthuri wa mũhikie nĩ amũhũraga na akamũruma. Na nĩwe marenda kwerũhia kĩhiko. Rĩu nyina mũmũciari kũrĩa ahikire. Kũrĩa ahikire. Reke njĩre mwanake ũyũ kana mũirĩtu, nĩ wega nĩ kuona maũndũ marĩa mũciari agerera, no gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Kwĩ maũndũ mangĩ ũtarĩ ũndũ ũngĩka, bwana wa hianyũ. You can do nothing tondũ eko matũra-inĩ mĩaka 10 na kĩndũ nĩ kwĩ andũ metĩkĩrire ũyũ nĩguo mũtũ ũyũ nĩguo mũtharaba wakwa. Kũrumia o mũthenya o mũthenya. Rĩu we nĩ ũramenya tiguo kwagĩrĩire e mwana wake, no mũtumia ũyũ hihi rĩ aũkuire ta mũtharaba wake na tiguo wagĩrĩire, ona ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩhutio. No ingiuga atĩrĩrĩ, ona agĩkiuga no magĩthiĩ na mbere, nĩethe mũndũ ũngĩaria na nyina, ti atigane na mũthuri ũyũ, nĩguo maheo kĩndũ gĩngĩtwo counseling, marĩrio na aumbũre ũma maitũ nĩ ahũragwo mũno, ona kana nĩ brother ya mamu ũyũ, tondũ hihi gũtirĩ mũndũ ũĩ aige maitũ nĩ hũragwo mũno nĩ ng'ania. Koguo thiĩ mwarĩrie mũthuri ũcio, mumũre atĩrĩrĩ, ona agĩũka kũracia rĩ, tũgwĩtĩkia rũracio rwake angĩkorwo nĩ egũtiga kũhũra mami, noke aiguithio na ehĩte atĩ ndakamũhutia rĩngĩ na atige gũcoka kũmũruma. No we wĩ mwana hau ndũngĩhota gũkinya ikinya rĩu. Ũngĩkinya ikinya rĩu no rĩogome, no ũngĩetha mũndũ ta brother yake kana andũ ao erĩ, ũmere mũthuri ũyũ ũrĩa akuaga mami, nĩ ndĩtigĩra mũthenya ũmwe mami hota kuona ũgwati nyũmba ĩno, nĩguo no mamwĩre kĩhiko nĩ ũrenda gwĩka ĩ nake mũtumia ũyũ tũtigwĩtĩkĩra kinyagia rĩ ũgatiga kũmũhũra. Ĩ ona rĩmwe mũndũ nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ, hena mũndũ ũngĩ ũraikia ritho. Ĩ. Right. Okay, reke tũbe tũigue mohoro ma thaa 3 marĩa matigio ndagĩka 1 na kĩndũ. Rũrũ rĩ, rũkinyĩre.